Muingi uthiete na mbere kuhinyiririo wiyandikithie mubango-ini wa urigiti wa SHA niguo mundu agateithika riria arabatara motungata thibitari-ini. Ni twa encourage andu ku register SHA tondu kiuria kiria turania na muingi wa guku Kangema na guku sana guku Yego Githunguri ni kiuria kia riri umuthi unginengerwo bill ya medical bill ya 200,000 hi no korwo na mbeca icio ucirihe. Ni ritana ria seneta wa Guthukio Veronica Maina uria uritie muingi utige guthikiriria muhuhu ati mubango uyu nduraruta wira, akiuga mathina maria maugumeire meguthio na mbere kurungwo. Utaregistered SHA ri ungithi kuria kiuria kiu ni kaba registered ona korwo kuri hindi mundu arauga ati SHA na process ona ihenya uria yagirire ni kaba wina SHA registered ugathiaga kuria thirikari umi hold obligated kuriha bill iyo no ndugakorwo ati riu nduna register tondu ni uraiguire siasa ya kuga SHA ndiraruta wira na of course uguo tiguo uma wa SHA. Oroho no erite Kenya ati thirikari ya President William Ruto no iguthie na mbere gukinyaniria tabarira iria yeraniire hindi ya kambeini. Aritie hindi ya gutuga akuru na irio matura-ini matiganite gicigo-ini kia ubunge gia Kangema. Amwe ya akuru aria twaraniirie nao ni magathiriirie kigina kiria maheagwo oro mweri ni thirikari, makiuria gikagaga gucererwo. Amwe aingi ao no kio makoragwo mehokete, amu miaka ndingimetikiria kuruta ciebarwa. Ndiroria thirikari utuhikahike iturehere mbeca icio nigetha tuhote kwiteithia. Mbeca kwĩ nacio ri no tuge ati ikaheanagwo tene itigucaheanagwo icereirwo tondu kahinda kau kangi twaheagwo kuma mweri 5 riu irakinya mweri 13 tutai twaciona na andu aingi mukionya ndawa na maya ndawa maheokaga mbeca icio koguo ri kono twoteke mbeca icio igokaga tene. Na nĩ nyonete circular yumite kwĩ ministry akuga mbeca icio nĩ igakorwo igikinya thimu-inĩ cia andu akuru kuma Jumatatu na andu aria othe mangikorwo na challenge ya maritwa kana gukorwo hihi namba ni ihitanitio ni magirire mere leaders aria mari hakuhi nao. Iribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia.